intentions cia Ngai. Yes. Korwo he undu ungiendete ri. Uguo nyonaga abirithi makihaka rangi meru he matuike azungu ri. Ndege ciarirwo. Ngai ni angerekire ciarirwo Canada. Yes. No riu ri. Ngai nyonete hari wega. Yes. Iutiri gutinda ugicenjia. Tarona ko taithio kwa gwikiria kwi macini ya kugucia mundu araihe ri. Ungigitura ugicemanagia na mundu mutheru cio karigwo karewe. Araiyete. Ene kana musumari kana igana mukiria Musudani. Kuraiha. Yes. Gwicenjia no intentions cia Ngai cia ruikare uguo na uiganire. Uguo tari. No riu ndirakwira riu kwa especially aya andu aitu aya. Aya riu ndiui ona ndiui ona anake by the ona ni magwita mutago-ini ucio. Ona ucio wa nyamu icio igua citwikaga cia kweruhia ndiui ni marereho meki atia. Aikon magendaga njuiri matokoretio ni munene wa ukoragwo guku ri. Cia mani wa ru aikoragwo guku. Agaikarite thia kira mo gatagatini ka maguru aigitwa magaro ini gatagatini agekira mo akaneanagiriria akagaya pisi kwa kineanagiriria agaya pisi kineanagiriria nigetha oho agegwire uguo tuthiete tutete unduire witu ri tondu twiragwo ati thiini wa unduire ri he maundu maria mega thiini wa unduire maria matangikuguna as of now ri macio tutigane namo no anyitha no riu ningi gucoka kuhimbiria maundu mangi ona mekiriga utangihota ku explain nginya kindu gitagwo history yamo kihumo kiamo ndungihota ku explain ndui mama maitu nitota ku explain kihumo kiamo no riu wacoka wa maundu mangi utarahota ku explain kihumo kiamo ri tutigane namo tondu namenya by the maragocithia u ndungimenya gweka guguo nigetha gwikwo atia kana nigetha wagocwo ndui no riu wahimbiria tu kwenda riri nekwenda harorwo muno tondu ihenya riria turathii ni inene ati taru ati mwiritu toyo by the way mugithigana nake ena kuria gicagi oka guku Nairobi akihura miaka iri utangikimumenya yes ni kweruha tiga heto kothi na ndiyo uria twekia twaregire kweruha gaturi Ngai nake ni maundu make ndwira Ngai ni perfect wa mundu ni uri igoci eto kothi tu gukucie gokora na tungi tugukuciara-ini twaregire guthera turegaga tutiguaga chemical ya mahuthagira no itagwo bleaching ndikana uramenya uguo itagwo bleaching na uke bleach by the way chemicals have to be used na wigua kuri ingi cikoro cia kwihaka hari ingi nginya ndawa Ngai meragio ona gukinenehia mwiri niguo yakwirita wira ucio wina mbia ndirakwete wira ucio muthenya ungi kawe na mbeca no riu rega tutige na macio no macio mati gutwehethera muoyo akengwire umuthi nguigirite kuria social media na ndakiona uria aciari mahurite mbica mena ciana ciao makimatwara form 1 ukahurwo na mwana waku kiria-ini kiritwa-ini gia thukuru hau uguo gate-ini kana kibao-ini na gate-ini ni ndira Ngai atiriri mwathani ni thank you na ikorwo ni gucoka gwo thina ri haguthii thukuru akanjeheria ora uthira utukumarite na muciari atagutwarite thukuru ugacoka utuike mundu tuhuri uyage ucoke unyue ndawa cia kurebia ri na muciari niguo ang'ang'anire ri undu ucio ndona ni muritu muno na ningi gucoka ona gu concentrate kuu i thukuru ri na guthoma kuo kwenyewe ri ni thari we kwanja uria nguona ungeo milioni 5 ucoke thukuru ni njui ndungicoka no korwo ona 10 gutire kigeranio no korwo tikigeranio ona guikara kuu ndira mwalimu uguo agithoma atia awa we turona ki acha ona ungia 10 raisi as you are speaking kumuragia yari mbere turona ki githomo kiria riu andu mahotaga guthoma especially our age yes ni giki uigua agithiagwo university na no uigua mundu ucio akihurira mwarimu ihurira mwarimu muthe ndikota guka muthe ndikota guka atonya oro uguo arikia gutonya oro uguo ri agetha namba cia mwarimu akamwira mwarimu kwerwo atia utina uru ndukiri oho wega ni na njitagwo Mainana ni ndiraingirire kuria university yanyu na ena subject ndireka na ndironire taru urathomithia subject iyo by the way na ndiragithoma nguragia atiriri he undu tungika ndige utinda ngithoma ngahituka agura
nĩ wĩ nakĩo gĩthomo gĩtiendaga gĩtirĩ shortcut rĩu no ũkiugire ũthome online na ũgagĩka kĩgeranio online wagia kahe ũndũ bũrũri ũyũ maũndũ nĩ kwĩbanga we kwĩbanga mwarimũ twĩbange ũguo niĩ nawe twĩbange ũguo we niĩ bata niĩ hĩtũke hatakĩrĩ ũndũ tondũ niĩ digiri ĩno ndiramĩetha atĩ ngathiĩ aka kũmĩonania kũ nĩgetha njĩtagwo ndĩkoragwo nĩ digiri niĩ ndĩrenda kwĩragwo nĩ digiri mwarimũ ndĩrenda kũrũgama gĩtĩ kĩa MP na ndĩrakĩoire ĩno njega ĩno hũthũ ya counseling nĩyo ndĩ nayo ĩno so ngwathomeire Ndizo athomeire counseling. Athomeire counseling. University of Nairobi. Athomeire kwa St Paul. Niguo athomeire ga counseling. Na akĩgraduate. Ate akĩgraduate. Mekire o mena Njogu wa Njoroge. Marĩ kĩrathi kĩmwe. A graduate. Na niĩ rĩu ũguo nĩguo rĩu ũndũ ũrĩa rĩu mũritũ wa gũikara hau ũthikĩrĩrie mwarimũ tondũ nĩ ũraigua ũkirĩte ũguo rĩ wĩna maũndũ maingĩ mũno ũrakĩrwo ũkeuria atĩrĩrĩ nĩ matirarega no nĩkĩ ndĩretha haha kamenya nĩ digiri nĩ tondũ ndĩrenda kũrũgama gĩtĩ kĩa MP akĩroga igaca kamũhũrĩra mwarimũ nyuma kĩrathi gĩaku na niĩ ndirĩ kĩndũ nyitire ukwenda ata shared notes icio nyuma nacio nawe kana na email ngũragia no ũtuĩke mira kwaka ũringe kĩmira kwa ũguo mwarimũ nĩ njagũ tindagiũka kĩrathi ũnathiĩ kũndũmĩra manotes macio we kana njethe mũndũ by the way njĩrore tũngĩka kaũndũ rĩu wĩ mũgĩkũyũ tani nĩ tũrahota kwaranĩria ona njũkire ndakena mũno by the way na ndaigua by the way nĩ ũrogora tũrĩa nani ndĩrogora ndaigua ta tũrĩa Nyĩrĩ yes ngũragia atĩrĩ ndũ kamira kũngĩ gĩkabra kadabra ha kifran mwarimũ ũguo Anaga wakuma mbeca ti atĩ nĩ gathĩna mũno ndikĩrĩ nacio nyingĩ no ndikĩyagĩtie no nĩ ngũkwĩra atĩrĩ we tũnũti no ũgatũmaga we no rĩu nĩ harĩa hakũhĩtũka tondũ niĩ ona digiri ĩno ti kũndũ ndĩramĩtwara ona ndirenda atĩ andũ atĩ ngamĩhũthĩra handũ aca nĩgetha tu maiguage ndĩ nayo mandĩenda maiguage ndĩ nĩkĩo ndĩroire ĩno hũthũ nĩkĩo ndĩroire ĩno hũthũ ũguo rĩu ngugaga atĩrĩrĩ mwarimũ we no twarie na ngũkwĩra atĩrĩrĩ no ũke tũcemanie harĩa Kiambu Road Ogo ni mwalimu karabti akwira. Mugena ngirisigite. Kwira akwa no gajukite. Gajukite. Tondũ rĩu rĩ. Ona ngeka mathabu make akona nĩ mahanga hatirĩ handũ kahũthĩra nyamu. Ndũrĩ arona nginya mĩaka yaku. Gũtirĩ handũ gathiĩ atĩ wabici ya thirikari kũ present degree atĩ wĩna experience ya ũndũ ũcio kana ũthomeire. Ta rĩu nĩ githĩ ndũigua andũ metagwo ma doctor. Yes. Na metagwo ro ũguo kaigua mũndũ atarorwo akarorwo akoneka maũndũ marĩa ekĩte either gũteithia andũ kana ciathire cia ikũrũkire ageterwo nyamũ ĩyo no gĩkĩhanda mĩtĩ na kũu kwanyu gĩcagi by the way no heo digiri yes wĩtwo doctor ĩyo ndũngĩkua ũkoria wĩra nayo kũndũ ũngĩhũrwo nayo nĩ honorary ũgĩcongithio honorary yes rĩu rĩ he mũndũ okorwo nĩ mwarimũ karapti-rĩ nĩkũrora one atĩrĩ we ũramĩbatara tu formality atĩ tondũ nĩkwĩragwo ũgĩthiĩ mbunge kana ũgĩthiĩ ngavana no nginya ũkorwo na degree na gũthimaganagia nĩ ĩrĩkũ aca ona ĩkorwo nĩ agũtara ĩmwe nginya ikũmi korwo nĩ kũheanagwo ĩyo bata nĩ ũkorwo ũthiĩte university no kayo degree na no ũmĩthome online yes no mũthuri ũranjĩrire nĩ hĩndĩ arona ta ekũgraduate ndarona ta ekũgraduate nĩ athoma online athoma online no athomete kuma 2012 atũragio na riba rĩrĩa aitũka agĩathoma rita rĩmwe akerera ũhoro ũcio akanoga mũndũ wĩna maũndũ maingĩ na digiri ũramĩka tu for formalities ũkĩigua mũndũ arĩkia gũthomithia ciana ciake-rĩ ũkĩigua mũndũ ongeretie kĩrathi ciana ciake nĩ ciarĩkia gũthoma cio nĩ ciĩkĩte madigiri ona ciĩna mawĩra mega mũno agacoka agathiĩ kũrĩa kĩrĩa agathiĩ gwĩ ndagĩtarĩ wake wa maitho agatĩrĩrĩ ndagĩtarĩ kwanja maragia gĩthũngũ as a doctor how are you very well I've come yes you see there is something inside me that has been burning all along since I was a child and it is to acquire a degree and now I've enrolled at the Kenyatta University and I need new glasses. That is something we can do right now, sir. Agera macicio.
Nĩ gũthoma atĩ nĩgetha ngoro yake ĩiganĩre. Ngoro yake ĩiganĩre. Atĩ nĩ arĩ degree. Andũ mathomaga kĩ tondũ no tũririe ũrĩa no tũririe ndagĩtarĩ mũcina no angĩtwĩra athuri acio moka kũu rĩ mathiĩ kũrĩa university mathiaga gũthomera kĩ maigaga marenda gũthoma kĩ no nĩ kũrĩ ici nginya cia socio ũgathoma maũndũ ma community work ũgathoma nayo ĩyo ndũngĩgwa aca tondũ mangĩ nĩ general knowledge community work gũtirĩ ithabu community work ũragia atĩrĩrĩ kĩũria gĩkoragwo gĩ atĩrĩrĩ ũngĩkora cũcũ mũkũrũ akĩnegena nĩ ũndũ wa mũgũnda wake taitũ nĩ ũrĩte rĩ ũbatiĩ gwĩka atĩa I mean, that's multiple choices. Kũmũhũra kũmũtwara kwa rani registrar si ũikaro hau mwĩ nake mũteithie kũnegena na ndi kũmũhe mũinũkia gwa kwanyu ũmũnina depression tondũ tũhũthũ kĩndũ ũngĩgwa kĩndũ ũngĩgwa icio cia community ũrangĩgwa kĩ na gũtigĩrĩra ũroria atĩ Vasco da Gama okĩte gũkũ rĩ nokĩte gwĩka atĩa rĩngĩ ndũrorio kĩndũ ta kĩu aca rĩu bata nĩ ũkorwo wĩna in fact ona nyamũ imwe by the way rĩ there are things that are very possible you can do no gwakinya nĩ maũndũ ta marĩa mekagwo nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa rĩ amwaũra rĩ ũyũ ndagĩtarĩ ũigua na ndagĩtarĩ kĩbico rĩ acio nĩ maũndũ mendaga ũkehinga maũndũ mothe atĩ ũrathomera ũwakiri ũkorwo wĩ mabuku-inĩ na no nginya ũkorwo rĩu ũgĩthomera macio no nginya ũkorwo wĩna ndigiri ĩngĩ wĩkĩte teo nĩgetha tondũ ũkakorwo nĩ ũĩ ruo no imagine mũndũ ta Sonko atĩ agĩkwĩra atĩ areka rũ agũcoka muone kũrĩa rũ atĩ agũcirĩra cira atagĩkĩririkana cira ona ũmwe watuĩtwo ngarĩ cira wĩragwo atĩ gĩkũyũ-inĩ ũtuagwo ta ũrĩa ũngĩ na nĩ ũguo no gũgũkoragwo ũiguaga makiuga atĩ anga nĩ gwacetirwo anga president anga Andũ akahingũria hana nĩwonaga mabuku marĩa mokaga namo makauga atĩ ona he justice fulani wa bũrũri wa Canada nĩ atuĩte cira ta ũyũ na atuĩre ona na arera jaji Sonko nĩ ũrĩkũ angĩririkana atĩ mena wa ithitũ atĩ mareka rũ gũtirĩ mũndũ ũcio atigĩrĩte ũcũrũ na Ngai na riũa mũikia wa ngura ona ti watho tũnyamũ tũrĩa tũthiaga andũ mageka tũhũthũ okorwo nĩ wenda gĩtĩ ta rĩu kĩu gĩa kĩrĩa kũratuĩkĩte atĩ nĩ compulsory ũkorwo na degree nĩ ũgũthiĩ kũu wetherwo tũmaũndũ onaga mũndũ ta ndagĩtarĩ ta Dr. Kamau ũcio Kamau Dr. Mũcina ũkamũkora ũkamwĩra rĩu rĩ nĩ ndĩrenda kũrũgama gĩtĩ na ndĩreciria wega ngorwo ndĩnakĩ na ndigiri ũragia atĩrĩrĩ kwĩ ndigiri mũndũ angĩ kaũndũ-inĩ ona akorwo na mĩaka ĩrĩ akorwo arĩkĩtie ũhoro ũcio wethagĩrwo tũndũ oro kana ũkore mwarimũ macoco onake agĩthomithagia kũu gwethera kaũndũ no rĩu ta rĩu mwarimũ macoco rĩ athomithagia chemistry rĩu ũcio mũtingĩteithania athomithagia chemistry atĩ hwainĩ wainũka atĩ wathiĩ mabuku-inĩ hwainĩ atĩ mwarimũ atĩ macoco atĩ nĩ egũkwĩrĩte akagũtukania Andũ na Andũ agacoka Andũ na muma na assignment ũkũmũgia mũno ũkũmũgia na nyamũ ĩno ĩtagwo atĩa nyamũ ici andũ maracemania mĩcemanio Zoom wĩ gwaku nyũmba na nĩ ũraigua hau agĩkwĩra nĩ ũgwĩcina Zoom-inĩ tondũ nĩ arakuonia ũtukania kĩmĩko arakĩona ũrĩa ũratukania kona nĩ ũkwĩmundia ũgĩkũrire mũthuri gũtirĩ kĩndũ ũngĩnyita ngiri ciaku ona ici ingĩkĩrwo ũhoro wa gĩthomo ũrĩa ingĩkĩrwo kĩ atĩ ũgeke pharmacy ĩkagwo nĩ andũ mena mĩaka thaa ici ĩno mĩnini no thiĩ ũgũthĩte mĩaka 50 atĩ nĩũracoka gũthiĩ gwĩka pharmacy na ndwarĩ raini-inĩ ĩyo we no nginya wetherwo kaũndũ kũu onokorwo nĩ Bible study oyo ndigiri kana storytelling oyo ndigiri fokorol tondũ na literature ndũngĩka literature nĩ kũrema ndũ we nĩ wateithĩkĩte at least gathũngũ nĩ wathomete ndakwĩra atĩrĩrĩ counseling wĩrage andũ wĩna degree psychology psychology nĩ gũthimanĩria kairĩtu ta gaka ngamenya no ndĩgaikũrũkie Mombatha no gatiramenya nĩ wĩtagwo psychology
no kamenya ungikerona nige kurega wakera muthe ni mugathie Mombasa rucio gatingĩtĩkĩra no tangĩheo digiri ta ĩyo gũtirĩ digiri ya gũthoma mũndũ ũguo kũmũrora ũguo yes ũkamũthoma psychology ũguo kamenya gũikia mbembe na nĩ mbembe mũthemba ũrĩkũ ciakĩrĩ maũndũ maũthũ nginya digiri ũngĩona ona ĩ mũkũrũ arũme nĩ gũtirĩ mũndũ tangĩnengererio 2 years ĩyo ĩ sawa ĩyo rĩ atĩ digiri psychology agũthoma ũguo agakũmenya kamenya mathĩna maku na andũ gwĩ icio rĩu ithiaga gũthomera kana counseling rĩu kana counseling tondũ gũtirĩ mũndũ nake rĩu tamenya thĩna ta ũyũ woka ũbataire ũngĩhũrana naguo atĩa icio nĩ ithiaga gũthomerwo nĩ gũthiĩ gũthomera no twĩrage ata haha atĩ ndĩracokire thukuru ndĩ na mĩaka 55 ndeka mathabu ndeka accountancy atĩkĩ ndenda gwĩka mathabu ingĩone tondũ ndecia kũhingũra kambuni yarĩ ya gũgĩteithia andũ gwĩka mathabu ma kambuni ici ciao ite tu ndarĩ kuo ũhoro wa thirikari kũgarũrwo ũgĩtũma mene gĩthomo ndĩraiguĩte ndĩrakĩenda rĩu nĩ mũcoku kuo kĩu ndagĩo gũthoma nĩkĩo ndenda gũthoma na tondũ rĩu ndirauga ndĩhĩrwo rĩu nĩ ni ndĩrerĩhĩra wega ndĩrathoma ũcatandi ũkarĩkia rĩ ndathoma ũcatandi tu mathaa merĩ rĩo kanyamũ kaũthũ wĩraga atĩrĩrĩ nĩgetha na mwĩrĩ ũcokie hinya-rĩ wonete kĩũndũ kĩnene kana ũkarwara mũrimũ mũritũ-rĩ ndũheagwo gĩa kũrĩa ũringagwo drip rĩu no nginya wetherwo ka drip kũu ũgaka 50 ũgĩthiĩ kuga ũreka mathabu wetherwo ka drip kanyamũ kahũthũ na wĩna andũ a mĩaka 23 22 kũu mena mũreka nao ekwĩraga atĩ wega wakũu nĩ atĩ mwarimũ-rĩ niĩ no iPad yakwa ndĩroya Saturday-rĩ ngawathoma niona nditindaga ngĩthiĩ irathi icio tondũ rĩu no akĩmenya tũguka twakwa nĩtuo twĩ kũu kuma thaa 4 nginya thaa 6-rĩ niĩ ndakorwo ndĩ kĩrathi mũciĩ na hĩndĩ ũraigua no arakorora kũu agĩthoma agĩtakia karuma akaga ngingo kwĩrorera nyamũ ĩyo nĩ gwatũma aigue ruo gũkũ mĩkiha kwĩrorera iPad akũheaga ũhoro akũganda mĩkiha ageithio nĩ kuria wa thogori ndageithĩka mũno